Nirakoide murata na muthikiriria wa rwiga rwa mwana mwathani Agoco kahinda kangi kega ga kwiyuria atiriri tungimenya atia maundu maria Ngai arenda twike mwaka wa 2026 tungimenya njira iria Ngai arenda tugere atia tungimenya atia ni Ngai uratutongoria nituronire ati kihumo gio utheri ni Ngai na utheri ukaga na njira ya utauku umenyo wa maundu maria ukorwo githingata no gika mwaka uyu tondu ucio niguo kurehe utiganu thiini wa muturire wakwa murogire atiriri ndugitura wikaga undu umwe ringi na ringi na ringi na ringi ugiciragia ati maumiriro no makorwo me tofauti ri kana me mamwanya ri no korirwo muguruki ati no muguruki ugika maundu ta macio no riria weka maundu tofauti ni ukaragwo uki-expect ati result irio kuona ni gukorwo cia mwanya umuthi tureuria atiriri tungimenya ati ni Ngai uratutongoria na idea icio twinacio ciumanite nake ni kuri andu maugaga ati ni ndenda evidence ya kumenya ati kitheru undu uyu ni ukwaneka na unfortunately kire gituma tuteanirie maundu manene maria Ngai angenda gwika thini wa miturire itu ni undu wa kuona ati ta Ngai ekire maundu o uria aturaga ekaga ora expecting pattern hii ya maundu maria Ngai egwika ri ikorwo ni ria maria marahanekire last year kana ikorwo ni improvement ya maundu maria marariho tutionaga Ngai agika kiundu kieru kana kiambiriria kiundu na njira njeru. My brother and my sister mandiko maturathoni kuria Hebrews kana Ibrania 11:3 ati witikagia ati maundu maria mari kuo ri matiumbirwo kuma kuri maundu maria mari kuo. Ngai tikorora aroraga kirima kiari handu akiuga reke thondeke kirima takiria aca maundu maya mothe maumanire na ugi no tauku wa Ngai uria ageire maundu maria ombire na nikio to nginya maundu maria mekuhanika mwaka-ini wa 2026 makorwo ati ni improvement ya maundu maria marahanikite hau kabere ikana hi magikorwo no ta mo aca tunginya gukorwo na kiria twitaga na githungu precedence undu wahanikire ati nigetho hanike ringi aca na tunginya Ngai agucerere uria acerere nyina wa Mbui kana acerere nyina wa Kamau tondu kuri Ngai ukoragwo wi wa mwanya na ndekaga maundu uria ekaga kundu kuria kugenda nyatira mwathani ugicerera andu aria ngionanie ndukahituke tunginya Ngai agucerere tondu aracerera ng'ania Ngai okaga agiuka gwaku no kaga gucenjia maundu thiini wa muturire waku tondu niwe aracenjia tondu waracerera mariko matwiraga thiini buku ria Ndimo 3:5 reke ndimathome ati tura wihokete mwathani na ngoro yaku yothe ndukanehoke umenyo waku rekagiriria mwathani maundu maku mothe nake niari kurungagira njira ciaku ndukaneone ta wi mugi gukira uria uri teaga mwathani na ureganage na undu wothe muru ugo niguo kiugo kia Ngai giatutara ati tuihokage Ngai ikirintu ciothe tutikana ke maundu uria twekaga hau kabere tuihoke Ngai ati twi season njeru nena mubango mweru utwigie na maundu maria Ngai egukorwo agika thiini wa miturire itu ni maundu meru ni maundu matari na precedence tutigakorwo tugitikia ati no nginya Ngai eke maundu no nginya gukorwo kwina proof ya kaundu ta kau Ngai aneka thiini wa muturire waku nigetha kahanike aca Ngai nekaga kiundu kieru Ngai niambagiriria page njeru utari weciria ona tari we thugundo horo wayo ni tondu wa riri maundu maria Ngai aigire andu aria mamutia gutire maitho mari mamona gutire matu mari maigua ona kana meciria ma mundu magethugunda maundu manene maria Ngai aigire aria mamutia na nikio wagiro no korwo kihoka Ngai to nginya korwo na proof ya maundu manahanika nigetha witikie ati maundu macio ni mekuhanika thiini wa muturire waku ndugiro ni kuria Ngai atiri ingimenya atia undu ucio ni gwatumire Zekaraya eke atia aumo hinya wa kwaria ndirie oririo ati ni ukugia mwana wa Kahiu kamwita Johana akiuria ingimenya atia nawe tondu akararia to nginya Ngai eke kiundu tondu aneka handu hangi kana kiana hanika hau mbere mwihoke no thina mbere kumenya ati ahurundite muturire waku na moko make na maundu maria mothe akwirire thiini wa wihokeku wake nieku mahingia tondu ekaga maundu matari mecirio ona kana methuguro ni mundu etaga maundu maria matari
kuo ta mekuo. Rathimo nĩ Ngai, reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ wa tũririkania atĩ wĩ Ngai wĩtaga maũndũ marĩa matarĩ kuo ta mekuo. Na watũririkania to nginya gũkorwo kwĩna evidence ya maũndũ waneka nĩgetha twĩtĩkie nĩ ũgũtwĩkĩra nĩ wambagĩrĩria page njerũ. Teithia my brother na my sister gũkwĩhoka maya gũkorwo nĩ mahĩtũkire mahinda maritũ, mahinda mahĩtũkĩte na marecira maũndũ megũthiĩ na mbere oro ũguo mwaka ũyũ. Wĩ Ngai ũcenjagia na ũgeka maũndũ merũ. Kĩmateithie no monekanĩre tondũ nĩ makwĩhokete na nĩ magũcũthĩrĩirie. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na nĩ thengiũ mũno ũndũ wa time yaku kũnyitanĩra hamwe naniĩ kũnyũmĩrĩria. Ndĩrakũhoya ũcie message ĩno na mũndũ ũngĩ ĩgĩtuĩka kĩrathimo. Ngai agwĩke wega na agũtuge. Asante sana, rathimo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na